Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV na toria ndakorwo ngigutariria mbere ya tuikiirie ni ati ri ni ihinda ringi riria tukoragwo tukiingira ndereti-ini itu muthenya wa umuthi ari muthenya wa Juma na haha ni haria tukoragwo tukirunga maundu matiganite megie micinoreri na muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora uhoro wigie gwikira mihaka wendo-ini na haha kuri andu ingi mauga gutire mihaka ifati gukorwo ho no muthenya wa umuthi mutarani witu Benson Muya ni gukorwo agituthereria kana hihi ni kuri mihaka ifati gukorwo ho nange ni hari ni mihaka iriku ihana atia nigetha gwitigirira ati micitu ni yakirugama. Karibu sana thini wa Inooro TV na no nyende hihi ukiambe ugeithie mwiroreri na ugitwire uria watindia. Wa mbere ndi gucokia ngatho ni tondu wa Ngai ugituma tugiuke thiini wa mitambo ino ya Inooro TV na thiini wa tabarira ino ukoragwo gitwarithia mbere ngwire ni tabarira njega to ni tumite mici mingi ihande na andu aingi makimenya ni njira iriku magiire kugerera nigetha mici yao igikorwo i miega. Ni ndatinda thayu o mihango-ini igitiganite ya muturire uyu na ndagiuka ndi mwega na ngakigoca Ngai ni tondu wa gukihe thayu na kirigiriro. Thengiu muno. Riu ndenda tuingire ndereti-ini na turaririria uhoro wigie mihaka wendo-ini na hari kiuria andu maroria muno kana hihi ni kubati gukorwo na mihaka wendo-ini. Uhoro wa wendo ri wendo ni ukoragwo uri na warie muno na uri na warie wa maundu maingi muno matiganite no ru no nyende turore uhoro wa wendo wa andu manyitanite makerana atiriri riwe uma kwanyu na nie ngiume gwitu nigetha kana ndige andu aria ndoi na yo tigere woi tunyitane tuake mucie na riu tukihota guturania twi kindu kimwe na twi ngwataniro. Riria andu acio manyitana ri ni kuri maundu maria matagirire gukorwo mena mihaka nigetha mahote gutura wega na o thiini wa wendo ucio wao nigetha kioneki kia ugikinyanire ni kuri kundu kubataraga mihaka kubataraga mihaka nigetha ki undu wothe uria uturaga undu wothe o existaga na twambiririe undu wothe wekirirwo ni Ngai gutiri undu no mwe Ngai ekirire utari mihaka ono ngirora umbi wa Ngai wa maundu Ngai ombire na agikira kindu giothe mihaka tariu ni kuri utheri ni tondu kwiriwa na riheraga tondu ni rikirirwo mihaka ritigakire nigetha naguo mweri na njata cioerere itigakire nacio mihaka yacio. Riu ugakora okorwo ni mundu ri ni ari muhaka wa ithaa ria gukira na ithaa ria gukoma ni kuri muhaka wa hindi ria mundu ahandaga na riria agethaga ungihanda wi mutumia ri kwi muhaka wa haria mwana ucio atagakiria. Riu kindu giothe gituraga thi ni kiri muhaka nikio riu ona kihiko kana relationship o yothe na family yothe ikwenda gutura na iture na thayu no nginya uhote kwamba kumenya ni mihaka iriku utagirire gukira ni tondu waki mwamba mwanyitana andu eri agima tondu gutikanagio ni ciana mundu nigetha agimare atuike riu ni akinya gutuika noge na mucie atige gwitwo mwanake na atige gwitwo muiritu etwo muthuri no ri ongi etwo mutumia ni kuga ni makinyetie miaka meiganu ya gutuma andu acio metwo andu agima. Riu haha mihaka yukagira riri ni twanyitana nawe wi wa mbui wa macaria na twerana ni iregi wa muiari twanyitana na Wambui nigetha twoke mucie. Wambui ri nigetha akinye hau ri na ni nigetha nginya haria ndakinya ri ndahetukire ku ndakurire ku ni kuri maundu ndeohithanirie namo thiini wakwa ri ukihana ota nyumba nene itagwo administration block na thiini wakwa gukia na office nyingi kuri andu mahingurire office thiini wakwa. Riu ukingora Wambui ri wangora thiini wakwa kwina ka office ke mundu ringaringaga akoiga uyu ni mwanake wakwa ucio ni mahitu na baba wangora thiini wakwa ndina ka office kahingurirwo ni aria twaciaranirwo nao acio manjitaga my brother kana muru wa maitu either ni mwari wa maitu kana muru wa maitu ri mugaga uyu niwe muru wa maitu andu aria twathomaga nao ri
nĩ mahingũrĩte ka ofici nako ka ofici kau rĩ moigire o niwe classmate arĩa tũrutaga wĩra nao okorwo angora ngĩruta wĩra rĩ mahingũrĩte ka ofici getagwo colleague rĩu nawe woka rĩ nĩ wagĩrĩire kũmenyaga kwĩ mũhaka wĩho ndũngĩgĩũka ũingĩre ka ofici karĩa manjĩtaga my brother ũmaburuge othe no nĩ ũbati kũiganania nĩ ũbati kũiganania he gaku woka rĩu woka wahingũra yaku nwanyita nĩ karĩkũ kabati gũkorwo mbere rĩu we woka wahingũra yaku rĩ wagĩrĩire kũingĩra thĩinĩ wa ofici yaku ĩyo rĩu ya my husband ĩrĩa ĩtagĩrĩire gũkorwo ĩkĩingĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ nawe rĩu ĩyo nĩyo wagĩrĩire gwĩkĩrĩra mĩhaka no ofici ĩno ĩngĩ rĩ wakora tũgĩtwarana wega na arĩa tũciaranĩirwo nao mĩciĩ mĩingĩ nĩ yahĩtanire ũgakora mũndũ nĩ ahikire kana akĩhikania either kuma wahikania rĩ gũkĩgĩa na mbara gatagatĩ-inĩ karĩa inyuĩ mwaciaranĩirwo nao nĩ ũndũ wa mũndũ wa gũkora no kĩrĩa gĩatũmire ahote kũingĩra na ahote kũmũburuga mũrĩ inyuothe nĩ tondũ ndamenyire mũhaka wake ũkinyĩte hana tondũ ndirona gĩtũmi gĩa twendane nawe ũtuĩke rĩ wĩ woka kũnina ngwatanĩro yakwa na maitũ well nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na some limits limiting barriers ona harĩa acio wagĩũka tondũ rĩu ariũ a maitũ na arĩa maitũ rĩ nĩ magĩrĩire gũkĩmenya rĩu nĩ ndahikania maitũ na baba nĩ magĩrĩire kũmenya nĩ ndahikania nao mekĩre mĩhaka yao tondũ rĩu nĩ kwagĩa mũndũ ũngĩ wongerera ofici ofici matarĩ na experience nayo tondũ matirĩ mamenya ũrĩa njikaraga na ũrĩa ndĩbihevaga hikanĩtie rĩu no maheanire wega wakwa ta brother wega wakwa ta sister no gũtirĩ mũndũ wĩna hĩndĩ ya ngoro ndĩmũthuri Yohana atĩa gũtirĩ mũndũ wĩna hĩndĩ ya ngoro ndĩmũtumia Yohana atĩa mũndũ ũrĩa wĩna hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu niĩ no ningĩhota gũtarĩria kwa mũtumia mũthemba ũũ ta twĩre atĩrĩrĩ mĩhaka ĩno rĩ nĩ rĩ kũbatiĩ gũkorwo ngĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa twakorwo atĩ rĩu nĩ twanyitana na twambĩrĩria mũciĩ na ndĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkorwo gĩtũthathaũrĩra hihi nĩ ta mĩhaka ĩrĩkũ nĩ ũhoro wa thimũ nĩ ũhoro wa ũrĩa ndĩrekĩra mĩhaka ya mbere rĩ rĩrĩa mwanyitana na mũndũ rĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo inner circle gĩcigĩrĩra kĩanyu kũrĩ mũrĩ inyuĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nginya mũtirĩ na ciana tondũ itingĩrĩte ho thĩinĩ wa gĩcigĩrĩra kĩanyu rĩ kwĩ maũndũ marĩa mũikaraga thĩ mũkahota kũiguithania nĩgetha mwĩrane tũkwerekera njĩra ĩno maũndũ macio maragĩrwo mũthingi nĩkĩ wangora niĩ ta rĩu niĩ rĩ ndĩ mũtarani mũhori wa biacara na mũtungatĩri at the same time rĩrĩa woka watuĩka nĩ ndakũhikia rĩ nĩ wagĩrĩire kwamba kwĩyũria atĩrĩrĩ maũndũ marĩa njĩkaga nĩgetha hote kũrehe thani ya irio metha-inĩ maũndũ marĩa njĩkaga nĩgetha hote kũmeet bills ciakwa cia o mũthenya ta mũthuri rĩ maũndũ macio njĩkaga rĩ marigicĩirio nĩkĩ tarĩu kwa mũhiano rĩrĩa warĩkia kũmenya nĩ tuoyana na Wambũi rĩ ũnjĩtĩkĩrie ngũhũthĩre rĩ na rĩu Wambũi nĩ mũtangathi rĩ mũthuri waku kũrĩ ithaa atagĩrĩire gũkũhũrĩra thimũ na ndagĩrĩire kũrũgama ambie kwamba kũrehe thĩna ngũhũrĩire thimũ waga kuoya nĩkĩ ũngĩkorwo nĩ ũramenya nature understand the nature of what you do nĩgetha ũrehe kĩndũ metha-inĩ rĩ ũguo wĩkaga rĩ ũtwaranaga na maũndũ mahana atĩa haha nĩho ihiko nyingĩ ithiragĩra ngwatanĩro nyingĩ ithiragĩra hau tarĩu ta hũra mbica ĩ mũndũ ũrokaga gĩkomba gũkuĩra andũ mĩrigo nĩ hĩndĩ ena mbĩrũ 2 kana 3 cia nguo aigĩrĩirwo kĩande mũtumia wake nĩ mbĩrũ cia nguo akuaga na nĩ ahũra thimũ rita rĩa mbere yaga kuoyo rita rĩa kerĩ yaga kuoyo mũndũ ũcio ndũrĩ na kĩhoto gĩa gũcoka ũke wambe ũmũrakarĩre ũmũtuĩkĩre thĩna ũmwagithie thayũ gĩkeno kĩa wĩra ũcio arutaga ngũhũrĩire thimũ waga kuoya nature ya ũguo njĩkaga rĩ nĩ kũnjĩtĩkagĩria gũkuoera thimũ nĩ kũnjĩtĩkagĩria twaranĩrie nawe ndagĩka ĩyo nĩ hĩndĩ ngũnyitĩte gĩciko gĩa koroga na mũthũngũ witũ haha koroga ĩno ndĩrendwo ĩnyitane we nawe nĩ thimũ ũrahũrĩra ũthingatĩtie ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana kĩrĩa we wĩkĩte rĩ no kwaga kwamba gũtaũkwo atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga rĩ ũtwaranaga na kĩ
ucio riu ni muhaka wa mbere wagirire kwamba gwikira ta twire atiriri mundu mwerekeri witu etagwo Masi haratwira ithari tutengeretie gututengeria no nyende ukorwo gitwira atiriri miaka no tugiki ona tugikiraga toguo watutariria miaka itiganite ri ni bati gukorwo iruthingo ni kuri kindu utiganu wa muhaka na ruthingo muhaka ri niguo onanagia wagire gukinya hana no ndukoragwo ugiritie gukira tondu kwi maundu mangiuka ukire muhaka ni tondu wa circumstances ikuforce gukira muhaka na hindi tayo ni ugucoka ukiguithie mundu asteriri hindi yo ukuonaga ngikuhurira ri ngukuhuragira tondu wa riri ni kuma na kaundu emergency nikio gitumire nguhurire nake muhurirwo ri ni aku understand tondu riri mundu uyu ndathumburaga na thimu o muthenya uguo ni wambindwo kire muhaka ona ukimenyaga nisha ya uria njikaga wambindwo kire muhaka ucio nake hindire wakire muhaka ucio ri ugagikorwo ni mwahota kwerewana ruthingo rutigwitikagiria gukira hau tondu ruthingo ni wall ikugiragia ukire hau na nduri na kihoto ya gwika atia ya gukira riu ni kuri andu ingi nao magikirire andu ruthingo ati ungihitania uhane ni ugikirire kamuhaka kau ri iyo ni bara iriumira hwaini iyo ni bara ya gutuma muhitanie completely tari ruthingo mundu cia momorire no muhaka akirire akira muhaka utakwagiriria gwika atia utakwagiriria gukirwo no mihaka ino no tuhote kume maintain ungitikira tu wambe utaukwo nikinjikaga undu ucio njikaga ri tondu niguo tumaga turie na tunywe ri ndugikire ona mihakai ya gugikorwo ati hindi ciothe ri urenda attention yaku yothe ndimirorie na kuriwe hindi yo nirio kuhitanaga ugakora ni kugeire nginya bara gatagati-ini kare muciaranirwo nao tondu we urenda attention yaku ndimirorie kuriwe no my brother bado no arabatara ndero ithaa ritu ni ta guthira rirathira no nyende hihi ukorwo ukira mwiroreri makiria muno uhoro wigie gukorwo ukihuthira kana gukorwo hihi tukioya muhaka tari kindu kinene muno undu ati mundu ndangikorwo toguo wakorwo ukiuga mundu ndangikorwo agikira no gakorwo ati nirarehe bara micini kwa no nyende hihi ukorwo ukihutia uhoro wigie gutia mihaka ya mundu no ho gutigirira ati ona riria yakirwo mutina korwo ati ni mwambiriria kugucania niguo uhoro ucio ni wa bata muno muthikiriria witu haria ariri ahote gutaukwa atiriri ni kuri maundu makibocaga mundu akire mihaka iyo na hindi ria mihaka iyo yakirwo ri mwagiriire kugia na kuiguithania nigetha hindi ria mwi gatagati-ini ga kuiguithania ri maundu maya ri matikamukore tondu maundu maitu tumabicaga na kiugo ri rimwe Paulo ni aririe Aefeso na akimera ciugo ici Aefeso 4:3 eheriai gatagati-ini kanyu uru wa ngoro ungikira muhaka ri ndwagiriire nwagiriire kwigiriria muno ndugatuike waciara uru wa ngoro watuma ati tuhitanirie ni kaundu kanini gatoima gekwa ati ugithia ugakora riu thiku ici ndu ura economy ri hana ri mundu atigire nginya athima mahuta matigakirio haha no riu wena ni ucereirwo ni ageni utauma umerigiriire muthuri ucio wamuhurira thimu hwaini ri na ukena iria irumiria igukoro mucio ucio ona ndanamba kuria atiriri ni thina waimaha ni muhaka ukirire woya karia agutigite niko gakubango na ndegwitio kangi riu Paulo agikiuga ati mweherie uru wa ngoro na mang'uri na marakara na njugitano na njambanio o hamwe na rumena rwa muthemba ona uriku uguo andu matiagirire kumenana thengio muno ngatho cia mwanya muno ni gwitikira guka ni ndereti tungithie nayo mathaa maingi muno no ngakihoka ati no tugikorwo tugigwita muthenya ungi na ugitikira gugiuka toguo wagitikira nigetha tugikorwo tugitwarithia na mbere nderetio na riu tondu ndiona ni ciakorwo ikihanda thaa 4 na ndagika 1 hau niho tugukorwo tugitirira ndereti itu muthenya wa umuthi mutarani witu muthenya wa umuthi auma Benson Muya na niwe wagikorwo agituteithiriria gutaukwo makiria uhoro wigi fata wa gukorwo tugitia mihaka ya andu kana ya o mundu makiria muno hau kana andu eri mendaine hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo ngatho cia mwanya muno kuri aria othe makorwo magitwirorera mutauri witu na njira ya ciko ni Liz Wangari na nie njitagwo Wambui wa Macharia we wa fata.
Gũkũ gwĩtagwo Ibrikani, Kajiado County. Broti citũ ci ndagĩka 3 tu kuma barabara-inĩ ĩno yumĩte Ibrikani ĩthiĩte Kĩmana. 50 by 100